ni roho wa Herode. Herode ni aiguire na akimenya mundu uyu waciarwo ni mundu ungiteithia, ni mundu ungithie kuraihu. Twana twa tũhĩtũ kĩũragwo, Herode ndari na thina na ũhoro ũcio. Herode ari na ngoro ya kũnuha. Herode ni andu aria maiguaga monaga wena uthie kuraihu na makarahura kaundu ga kunina undu uria ungituma uthie kuraihu. Herode ni andu aria monaga kirathimo giaku na makarahura undu wa kunina kirathimo kiu giaku. Maandiko ma Ngai marauga atia thiini wa Mathayo 2 kwambiriria verse 1 ati Jesu Kristo hindi iria Herode aiguire ati Jesu Kristo ni athie kuinamirirwo, Herode atumire andu acio metagwo mamajuzi akimera atiriri thii muthuthurie haria ciarirwo, mundu ucio mwamenya haria ciarirwo muke munjire. No maandiko marauga atiriri Herode ari na nia ya kuraga gakenge kau, no hari undu ngugoca Ngai naguo, tondu hindi iria Herode atumanaga nigetha Jesu Kristo ethoragwo, Ngai aragiria Juthufu na kiroto akamwira rucio nduganakorwo muci uyu umagara uthie Egypt ugaikare kuo, tondu Herode ni arenda kana gaka korage. Ni gucokeria Ngai ngatho tondu andu aria maciaragwo mari athamaki, andu aria maciaragwo gutongoria, andu acio ni mageragira ruo. No hari undu ngwenda umenye mwiroreri wakwa, onokorwo ni ukugererio ruo ni ukahotana. Tarorai mundu wetagwo Juthufu, thina wake waimirio njata yake muthenya uria erire ari wa nyina ati nie ni ndotire kiroto na ndona nyina mirirwo ni njata na nyina mirirwo ni mweri. Andu aria thu cia kiroto, thu cia kioneki ni mari roho wao umeraga mundu uyu oiga ati anagathie ku, mundu uyu ni mundu wa muthemba uriku. Ta imagine Juthufu anyitirwo ni aria nyina. Thina waku no ukorwo ni aria nyukwa, thina waku no ukorwo ni brother ciaku, thina waku no ukorwo ni andu a family yaku. Brother cia Juthufu manyitire Juthufu makienda kumuraga, no undu wake ondu tu wa kuona Juthufu ni agatwika muthamaki na ni agatwika mundu munene. Mwiroreri wakwa, to gukorwo hihi kiria kirakuria ni andu mari hakuhi nawe muno, ndenda guguteithia uria ungihonokia njata yaku. Angikorwo njata yaku ni oirwo ni shaitani na igikio weru-ini kana igikio njera, mundu gwitwo Juthufu ikirio njera na agiserve prison ni undu tu wa gukorwo ina kioneki. Kwina andu ingi muno muthe me njera ya ihiko. Mundu ucio hindi ria hikanirie ka uhiki wa kanitha, andu mokite ku mari best made amwe mari na roho wa Herode, roho wa kionuhu, magithie kuria moi makionuha njata ya mundu ucio, kihiko kiu gikiharagana. Thaici hau urenderia hena andu mari itonga mari na indo nyingi muno, no mundu akiona uria wokira wauma gicagi thutha wake wambia kurathimwo ni Ngai, wambia kugia na indo, mundu ucio akiruta magongona magukudimaisi na gukunina. Niki gitumaga mundu aguraga kari andu moige mundu ucio ni ahoya ngoma? Ucio ni roho wa Herode. Mambagiriria atiriri ukiguraga kari mambaga makoiga mundu ucio ngari one yakahaya, makona na waikara nayo mwaka umwe. Ucio ndari uhoro wa roho wa Herode. Makona ngari one waikara nayo mwaka umwe mageka mathabu makorani atiriri angikorwo ngari yakahayo muthenya rihagwo 2,000 angihota atia gukorwo ne onaga 2,000 o mweri, icio ni 60 mwaka mugima ni ikana na ngari iyo. Makona aca tiga ya gukombora ni yaku makagarura ruthiomi, mundu ucio no wa devil worshipper ahoyaga ngoma. Uguo niguo roho wa Herode urutaga wira. Oko we muhunjia warathimwo wambarana na waneneha mambagia gukunina na kiugo kimwe, mundu ucio ni athire kwa ngoma, mundu ucio ni ambirie kuhoya majini. Akorwo we murathime ni Ngai, okorwo we na favor ya Ngai, roho wa Herode ni ugeragia juchini uri ugwika ukunine othire no huke no riganire. No ndina message njega ndenda gukwira ati ona angikorwo kwina roho wa Herode okwaria, ona angikorwo hena roho wa Herode oraria thiini wa maisha maku, Jehova Ngai ni agitirire Jesu Kristo. Ona korwo Herode ni endaga kunina Jesu Kristo, Jesu Kristo ni athirukire kundu kuingi muno. Jesu Kristo atwikire IDP muthenya wake ri kuma ciarwo. Juthufu akiarerio na kiroto akirwo mwana uyu ni ekuragwo, akirwo athie bururi wa Misiri akarererwo kuo. Jesu Kristo akiambia guthamio, ona hario hindi andu a kanitha medire kuraga Jesu Kristo. Muthenya umwe Jesu Kristo athire kigongona-ini ndiario horo wa njata yaku ni kuga atia kirathimo kiria wina kio na kiria Ngai akurathimeire. Bare ri ungigerera na ruo ruri ungigerera ni undu wa thu iria ciri thina na kirathimo giaku. Tareke ngwire undu wa kumakania, muthenya umwe andu medire kuraga Jesu Kristo kanitha-ini. Jesu Kristo arugamire kigongona-ini, na riu ndiro ibuku riria nguthoma. Jesu Kristo arugamire kigongona-ini aki-express we niwe gutiri undu moru tandu mangimenya we ni ugatwika munene kana ni ugatwika muthamaki ihinda ritakinyite. Andu acio no nginya magerie kurwa nawe, no nginya magerie kurwa na kirathimo giaku. Andu aya mekire atia? Jesu Kristo aingirire hekalu-ini. Ndenda tuthome thiini wa ibuku ria Isaia 61. We mwenyewe agithoma ibuku
no menye Jesu Kristo we aturete thetwo ne Ayahudi na thĩnjĩri Ngai na Alawii na andũ arĩa nene mũno nĩgetha mamunine. Mahinda maria Jesu Kristo express ati niwe Jesu ta igwa thĩna ũrĩa wokire, mahinda maria wonekire ati we no uthereme thĩna ũrĩa warahurirwo tareke ngũrĩ Yohana atia, mahinda maria wetambũrire ati niĩ no njĩke ũndũ no ngũre gakari na no njake gwakwa, na nĩkĩo kĩratũma andũ make nyũmba yakinya hakuhĩ kũrĩkĩrĩra gathira, kana mũndũ arĩkia gwaka nyũmba yake ya gakoroba arĩkia karwara mĩrimũ ĩtaramenyekana nĩ roho wa Herode warahũkire na njĩra ĩrĩkũ. Tareke tũthome ndenda tũthome ibuku rĩa Isaia 61 verse 1. Ici nĩcio ciugo iria Jesu aririe ciugo ici, na ndirakosoa Jesu no nĩ kuga ndĩiga maũndũ makwa kũringana na ũrĩa thomaga maandĩko maya. Korwo Jesu Kristo nĩ akiririo ki age kuga atĩ nĩwe Mesia, andũ angĩ moigĩrĩ ekirwo haha maandĩko-inĩ maya. Ũndũ wa kerĩ, korwo Juthubu nĩ akiririo ki, no guo ndĩrenda gũkũ advice we mũrathime nĩ Ngai, tiga gũtinda ũkĩra andũ ũrĩa ũrathimĩtwo. Okorwo nĩ wetwo rũraya, tiga kũhũra mbica we airport ũpostere andũ nĩ ũrathi rũraya kũrĩ andũ matakenagio nĩwe. Ona thaa ici haha ndĩ ndinekĩra Facebook atĩ ndĩroka tondũ kũrĩ arogi aingĩ mũno kũu Facebook, andũ mothomaga nao cukuru mangĩkuona TV-inĩ teno marigwo nĩ atĩ ũhotete gũthiĩ TV-inĩ na matingĩkenio nĩ ũndũ ũcio. Tigaga kwĩra andũ othe maũndũ marĩa ũraona na achievement yaku, hithaga kĩrathimo gĩaku kĩrĩa kĩatũmire Jesu Kristo akakũra nginya akinyi mĩaka ya ũtungata wake nĩ kũhithwo. Tareke inde mwire kiria gĩatũmire Musa aga survive ni ũndũ wa kũhithwo nĩ nyina mwĩkĩrire gatarũrũ-inĩ nĩ mwĩ rũgano rũu akĩmũikia maĩ-inĩ. Hitha kĩrathimo gĩaku, tiga kũreka andũ mamenye wewe una ũngĩkinya ha. Reke kĩheo gĩaku ona ũrĩa tuonaga gũgĩakwo, ta rĩu thaa ici barabara cirakwo, wonaga hau harakwo hairigwo magaka makĩrĩkĩrĩria nĩguo muonaga nĩkĩ megwakaga. O ũguo noguo kĩrathimo gĩaku gĩbatiĩ. Hitha kĩrathimo gĩaku. Ũndũ wa mbere wa kũhonia kĩrathimo gĩaku nĩ gũkĩhitha. Kiria gĩtũmaga mũndũ ũragwo nĩ mĩkora-rĩ nĩ tondũ ena milioni 5 handũ-rĩ nĩwe ũkoragwo arĩtina kanua gake, nĩwe wĩraga mũrata wake na niĩ ndĩna milioni 5 ndĩrenda kũgũra mũgũnda. Mũrata ũcio wake akera arata angĩ 3, mũhoro ũcio ũgathiĩ ũgakinyĩrĩra mũragani agetha mũndũ ũcio wĩna mbia. Korwo mũndũ ũcio wĩna mbia nĩ akirire kirĩ ndangĩonekanire. Ũngĩmenya value ya kĩrathimo gĩaku nĩ ũbatiĩ gũkĩhitha. Ũngĩmenya how you are highly favored, hide that blessing. Hitha mwana ũcio waku wa kĩrathimo na nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Tareke ngwĩre andũ aingĩ mana thĩna mathĩnirio nĩ andũ arĩa mamoĩ mũno na andũ arĩa me hakuhĩ nao. Tareke inde mũhe mũhiano ũmwe, korwo mũndũ ũgwĩtwo Abili nĩ arutire igongona na arutire kũraihu na Kaini ndangĩoragirwo. Korwo Kaini ndamenyire ũrĩa igongona rĩu rĩathiĩ na mbere rĩa Abili, Abili oragirwo nĩ tondũ aruta igongona arĩ mũndũ wa mũcene. Akĩra Kaini rĩu rora ndogo kũrĩa rathi rĩu thaa ici, tara wone ndogo kũrĩa rorete, niĩ Ngai nĩ anjigua. Kwaria ũguo tu Abili akĩmenya, Kaini akĩmenya ũguo nĩ ũkũrathimwo ũngire. We nĩwe werire andũ akwanyu nĩ ũragũra mburoti, nĩwe wathire kwanyu mũciĩ na shopping nyingĩ, no gĩthi mũthenya andũ maiyũrĩte kambĩ ũkĩmagũrĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua makĩona ũrĩa ũrathimĩtwo magĩkĩona ha gũkũrutia. Korwo wakiririo ũguo ũthiĩ kwanyu mũciĩ ũrĩa nĩ na family no cokerĩ ndũngĩonirwo ha kũrutio. Mwĩroreri wakwa ke ngũhe njĩra ĩmwe ya kũhonia kĩrathimo gĩaku angĩkorwo nĩ kĩonuhe nĩ thũ. Maandĩko maya ngũthoma maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũthiĩ hamwe nawe. Ndĩrathoma ibuku rĩa Isaia 61. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ciugo iria Jesu athomire. Jesu arũgamire hekalu-inĩ, kwĩna Ayahudi maiyũrĩte hau na Ayahudi matietĩkĩtie ũhoro na Ayahudi moĩ kĩrĩra kĩa watho wa Musa. Jesu Kristo arũgama augire ciugo ici, augire atĩrĩrĩ, Roho wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa na nĩ anjitĩrĩirie maguta mũtwe wakwa nĩgetha hunjĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, njohore arĩa mohetwo na honie arĩa mena thĩna. Agĩkĩaria Isaia 61 ũthome. Arĩkia kuuga ũguo-rĩ, Ayahudi makĩũrania kĩũria gĩkĩ, ũyũ ti mũndũ ũrĩa ti mwana ũrĩa wa Juthubu ũrĩa tũĩ? Na githĩ Juthubu ũrĩa mũtheremara ithe tiwe ithe wa mwana ũyũ? Wĩiru wambĩrĩirie hau. Andũ acio mekire atĩa kũndũ gwĩtagwo Kapernaumu? Moire Jesu makĩmũtwara handũ kĩrĩma igũrũ, makĩmũnyitanĩra mamũikie mamũrage tondũ nĩ maigua kĩrathimo gĩake nĩ kĩrĩkũ na nĩ maigua Jesu nĩũ. Jesu angĩoragirwo atakinyĩte ihinda rĩa kwambithio, atarĩkĩtie mission yake, atarĩkĩtie ũtungata wake nĩ ũndũ wa kwĩji express. Korwo akirire ũguo ũhoro ũcio ũthomwo nĩ mũndũ ũngĩ ndangĩendire kũragwo. Na hau nĩho mugaga atĩrĩrĩ, alipitia katikati yao na hawakumuona. Mamuoete igũrũ mamũrage-rĩ, Jesu Roho wa Ngai akĩmuoheria thĩinĩ wao, makĩmuona agĩthiĩ na akĩeherera. Korwo nĩ akirire ũguo ndangĩageririo ruo rũu. Ũndũ wa kerĩ, Samson-rĩ nĩwe werire Delila, hinya wakwa ũkoragwo mũtwe,
korwa kiririo uguo ri ndangĩakorirwo maitho tiga kwĩra andũ ũtonga ũrĩa wĩnaguo tiga kwĩra andũ kĩrathimo gĩaku ũrĩa kĩhana tiga kwĩra andũ achievement yaku kila ki reke makona nĩ ũragũrire ngari reke makona nĩ waina nyĩmbo na nĩ waruta tiga kwĩra andũ athi studio kũina wekira tuthie studio wĩre producer akũrutĩre nyĩmbo nĩ ũgũthiĩ kũraihu ĩyo nĩyo thiri ĩrĩa tũmĩte andũ aingĩ mathire na andũ aingĩ makorwo marĩ na thĩna ngwenda gũkwĩra atĩ mwĩroreri wakwa nĩ ũndũ wa mathaa atĩ kĩrathimo kĩrĩa gĩaku gĩtunyanĩtwo gĩgathiĩ kũrĩ thũ Ngai nĩ aheanĩte solution thaa ici hena mũndũ mũrwaru na kũrwara gwaku my mom kũrwara gwaku my brother gũthĩna gwaku thĩna ũcio ũrakũgia thaa ici ũrathĩna nĩ tondũ wa achievement yaku ndenda gũkũhe solution nĩ atĩ ũgwĩka hena andũ mararĩra thaa ici menjera na mararĩra tu nĩ ũndũ wa gũteithia andũ mũndũ ukioya mbeca icio kimukombera agithie kwa muganga akiruta igongona akunine gutire mundu urogagwo na kindu gitaumirite gwake aganga metage indo ciaku irio huthirite koguo mundu uri ungikuroga muno no uri ungikunina ri ni mundu uri we hakuhi nawe na ndiroiga tugitigire aria turi nao we no ni wega kumenya ati kirathimo kiria wina kio ni kirithu riu ri ugwika kaundu gaka Ngai nĩ aheanĩte solution maandĩko maraiga atiriri na wandike maandĩko maya handu na uthomage maandĩko maya maingi ũngĩgakorwo wĩna thĩna rĩ ũgeka ũgũkwĩra na haha nĩho solution ĩrĩ na Ngai nĩ egũteithia ndenda tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu James Bible ndĩ nayo nĩ ya Gĩthwaĩri ĩroiga atĩrĩ na Gĩthwaĩri ibuku rĩa Yakobo ndenda gũkũhe solution ya thĩna ũcio ũkoretwo ũkĩgerera na ruo rũu ũkoretwo ũkĩgerera Jakubu 5:13 ĩroiga atĩrĩrĩ mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe ni kule thĩinĩ wanyu thank you nimo maandĩko macio ndĩrathoma Jakubu 5:13 na ndiũĩ kana mũndeithia wakwa kana wĩna ya Gĩkũyũ ũngĩathomire ya Gĩkũyũ kana ĩkũraihu thomere ya Gĩthwaĩri nĩ athekere thomere ya Gĩthwaĩri ĩroiga atĩrĩrĩ ni kule mũndũ thĩinĩ mũndũ wanyu wonete ũru na Gĩthwaĩri ĩroiga mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe ni akihoe mundu ucio wonete uru ana moyo wa kuchangamka na imbe zaburi he mundu ukenete ni ine nyimbo mtu wa kwenu amekuwa hawezi he mundu wanyu wiremetwo kwiremwo ni kuga atia kwina mundu wanyu geretie maundu na ndarahota na maundu macio matirekeka na waita wazee wa kanisa na wamuombe na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana mundu ucio uremetwo ni kuga atia he mundu thiini wanyu wonete uru niguo ya Gĩkũyũ yugaga he mundu urwarite he mundu ragiika mundu ucio ragiika ni ahoe na angihoyage kuhonari undu ucio ramugia ni ati athuri a kanitha na wathuri a kanitha moke makuite shufa ya maguta na shufa ya maguta mahoere mundu ucio mamuhake ni ekuhona ndenda gukwira atia mwiroreri wakwa kiria gikuriaga na kiria gikugiaga kiria gitumite Ngai arehe anabii na arehe athĩnjĩri Ngai na arehe muhunjia tani we no gurio wa Ngai nigetha tungwire na nigetha nguhotithie kumenya ati thĩna ũcio wĩnaguo no ũthire na he handũ ũngĩthirĩra he thĩna ũgeragia kwĩ mĩrimũ mĩthemba ĩtatũ kwĩ mũrimũ wa nature mũrimũ wa kurĩrwo nĩ mbura ũngĩurĩrwo nĩ mbura ũrware homa ũnyue panadol kana ndawa ĩrĩa ĩngĩ no kũhona no he mũrimũ wa mũndũ wa kwĩra nĩ ũkuona mũrimũ ũcio wa mũndũ ũcio wa kwĩra nĩ ũkuona he magongona arutire ndũngĩhona no ũngĩnyua ndawa irĩkũ mũrimũ ũcio ũtũraga ũkũrĩaga na nĩyo mĩrimũ ĩyo ĩninaga ihiko mĩrimũ ĩrwaragwo nĩ andũ agatũra thĩnĩkaga he mũrimũ wa gatatũ mũrimũ wa ũgoci wa Ngai mũrimũ wa ũgoci wa Ngai rĩ ũngĩrwara ukahona rĩrĩa Ngai akenda ucio nĩguo mũrimũ ũrĩa andũ matũraga mathiaga kwa nabii mathiaga kũkũhoerwo na matirahotekeka no solution ya mathĩna maya mothe na ruo rũrũ ruothe ũragerera no ũndũ ũmwe tu gwĩtĩkia Ngai na wĩtĩkie mũnabii Ngai nĩ egũkũhonia reke ngũmakie mwĩroreri wakwa niĩ ngoretwo ndĩ mũnabii kuma ndĩ mwana mũnini wa kĩrathi gĩa kana andũ arĩa aingĩ manjũĩ nyambirie gũtungata Ngai ndĩ cukuru ngĩanjia kũhoera andũ ndĩ kĩrathi na ngĩanjia kũhoera andũ makahona na andũ makahonio nĩ Ngai kũrĩa njakĩte kanitha rĩ ndahoire mũndũ akĩhonio nĩ Ngai akĩhe handũ ha gwaka kanitha niĩ ndĩ mũnabii waragĩrio nĩ Ngai na ndĩ mũndũ teithĩtie andũ ngiri nyingĩ makoima mabũrũri maya magathi mabũrũri mangĩ ona kwĩna andũ merũraya tũteithanagia na mahoya
ndenda gukwira kiugo kimwe tu ungitikia ohoti uria Ngai ekirite thiini wakwa Ngai no akuhonia na Ngai no akuhore thaa ici ndiraria haha ndina andu maiyurite kanitha-ini manjeterere thie ngamahoere andu mena ruo na mena mathina ni nyambitie kanitha Githuragia 45 na andu aria moe Githuragia 45 haria highway handu hetagwo Rifro ndambiririe kanitha hau thutha na ndambiririe kanitha kibanda-ini na gitumi gia kwambia kanitha kibanda-ini ni andu mokire ingia kuhoerwo na kuria ndaikaraga Buroti Randirodia kirega hoere andu ku na andu ni moyo guo andu ingia Githurai ni moyo kiheo giakwa ndi mwana munini ndi mwana ke munini muno ngiambia utungata ngiambia kibanda-ini kuhoera andu nginya thaa ici turagia na kiwanja o Githurai iyo andu ni manyonete ngihuthirwo ni Ngai na njira ya magegania aria muranjigua kuria guothe muri ni ngoragwo ndi munabii no na ndoima ha ndirathie crusade ndirathie kuhoera andu kanitha-ini thaa 10 gukorwo crusade ngihoera andu ngoragwo ndi mutumo wa Ngai ngihoera aria mena mathina na aria mena ruo angikorwo hau uri wina thina urakugia hena ruo uragerera na ruo ru ni urona fiu uyu ni roho ndaikeirio fiu ni urona maya ni mathina ma roho ikatu undu umwe andika namba eno yakwa ya thimu shera kigongona-ini ugoka ni ngaguteithia namba yakwa ya thimu ni iriku ni 0724 80 96 94 0724 80 96 94 kanitha witu wiha kanitha witu wi Githuragia 45 aria othe meiri ya Nairobi kanitha witu wi Githuragia 45 wakinya Githuragia 45 urie mundu wothe urakua na nduthi hau ni uwe nyumba itagwo Discovery ni igire Githurai ya progressive na ya mwihoko Discovery ya progressive kanitha witu wi hau wona nyumba iyo itagwo Discovery opposite kanitha ucio wi hau ni kundungataga na muthenya wa huduma na muthenya wa Tuesday niguo nyonaga andu na niguo hoyagira andu ni ndacokia ngatho ni tondu wa mahinda maku. Amen. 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 Mutungateri. Amen. Riu ithu ni turathimetwo ni Ngai na njira nene muno. Niguo. Na ndiramenya atiriri. Murori wa Jambo TV githima kia ugi. Niguo. Ngai ni hari na maundu eka muthenya wa muthi. Na hari ngoro yaku yuma. Ndungata ya Ngai gikarira giti giki ikarire. Ni ndiramenya atiriri. Hau tiho ngoro yaku iririu. Ni ndamenya atiriri witiki waku ni oyo na iguru ni tondu atwira ati roho wa Herode roho wa wiru andu aria manyariraga irathimo cia na ni ta roho wa kuhunithia ni roho wa kuhunithia kioneki wena kioneki wena ndu tanyite gwika thini wa thamaki wa Ngai ona kana muturire-ini waku wa kawaida ugakora atiriri maita maingi ni urabanga gwika undu ucio no as much as urerutaniria gwika undu ucio gutiri undu ugacagira na ndungata ya Ngai atwira atiriri kugirira hinya wa Ngai uria agaithitio ni Ngai ni hari na wathi na mbere na gwitikia Ngai ri maongona mau mothe ri ni hari na gitumi ati ni mekugwa ni tondu wake hinya wa Herode gutiri hindi ungikiria hinya wa Ngai ona gutiri kwa igwika ona ngikorwo ena hinya hana atia kana ni atia kuhana hinya wa Herode gutiri hindi ungika atia ungikiria hinya wa Ngai na uguo noguo turathi na mbere na gutangatha muthenya wa umuthi na tukauga atiriri reke tuthie na mbere na gwitikia Ngai mwiroreri reke tuthie na mbere na gucuthiriria Ngai thie na mbere na kumuhekera maundu mau uraigua me maritu ni tondu kiugo giake kiuga atiriri ati hingo ya Herode aiguire ni gakakenge ni gaciareri aha ni ta mundu wa baruruka tene ndari na thina Jesu atari muciare ndakoragwo na thina no reke igwe atiriri ni kuri na muthamaki kana muhonokia wa andu uciaritwo amen muthenya ucio wa umuthi ndire guthie na mbere na kuga atia ni tuthie na mbere na kumenya atiriri ati Ngai witu no aratwiciria meciria mega na no arathie na mbere na guturathima muthenya wa umuthi riu ndire gukorwo ngicokereria na mutungatiri na nigetha riri mutungatiri tukorwo tukimuohora muthenya wa umuthi tukorwo tukimuohora kana ndiramenya kana ni kurikiria tukomba kurikiria kana ndi atia he guthie okay ndiraigua ngero atiriri na hau guo ni muiritu wetagwo Brenda tukorwo tugika atia tugitiriha o hamwe na ndungata ya Ngai na nie na rimatayan uguo niguo ngukorwo ngika muthenya wa umuthi uguo niguo ngikorwo ngika mahinda maya tukorwo tugitiriha show ya muthenya ucio wa umuthi mutungatiri ati waiga utungataga kanitha riku ndungataga na kanitha wetagwo Living Sacrifice Living Sacrifice ni kuga igongona ria gutura na kanitha ucio wi haria Githuragia 45 wi Githuragia 45 hau raudari ukurio mundu omwe tu wa nduthi ta njira Discovery haria ikoragwo Discovery ya progressive akurehe nyumba-ini ya Discovery kanitha witu wi mukiro uyu kanitha munene muno wi hau weta wata
living sacrifice kwa ndio bwana gilio nikiota gushokiria wetagwo living sacrifice living sacrifice na hena mbica yakwa hau na ni ugukora yandike ina mbica yandikitwo Jambo TV muthenya wa mande niguo njukaga okay na mwiroreri no ni ekuona ni guku riu niguo mwiroreri muthenya wa mothe tukire na mundu uria urikoragwo agitugenera o mande maguta mau waigua haha o muthenya wa mande ni matayani turiukaga twe nake na nigetha tukatigirira atiriri ni twacanja murangoro cito na njira iria yagireire kotakitikiria tu ndagika ithatu kana cigana na tu ngoro gitambura andu me haha nigetha tukorwo tukiuma mitambo-ini riu tukorwo tukihera twina mutungatiri muthenya wa muthi ningirenda mundu uguo to Eunice Kamau mwena wa Facebook ndi mwena wa Facebook Eunice Kamau araiga tuned sana ni hari na King Kelvin Kubwa araiga ni tuned na ni hari na mundu ugwitwo Susan Favored arakiuga hari Nelly ako tuned ni hari na mundu retwo Shiko Shari thakira kigoco kiria gikuo gia Shiro gia Shiko wa Shari ni ngoro ni ona gwa muthenya wa muthi rucio ni ngarora ni hari na mundu retwo atiriri Liz Kongwa akaiga niko ndani ni hari na mundu wake eta Joyce Kokan akaiga watching from Italy na ni araiga atiriri rugoro raising rwa Paul Mwai I'm raising I'm in the race araiga ni rwakorwo rukimarathima muthenya ucio wa umuthe na ni ndiramenya atiriri mwiroreri to githiete na mbere na kurathimo ni Ngai ni hari na mundu ungi weha araiga atiriri araiga reke turore ici cia mundu renda araita Sam Kush kuma Njoro araiga present na ni hari na mundu renda King Kelvin Mkubwa wonderful uguo niguo gukihana muthenya wa umuthe riu ni mwiroreri ni ndire no ndungi munene kana munini nguongerera ni tondu muthenya wa umuthe Ngai niaretie na ngoro citu tuhingurire na kiugo kia Ngai tuona atiriri ati hingura twenda Ngai na twamutua igai ritu arituaga miturire itu gitiro giake gia guthamakira amen au atiriri ati hingura maimire Misiri ri Juda ri ametuire gituro kiayo na gwa Israeli ri akimetua ke ithamakiro riake twathi na mbere na kuona atiriri twathi na mbere na kwenda Ngai gutire kigiria atio miturire itu ituro ciake na umuthe naguo ndungata ya Ngai yathi na mbere na kuga twehokera Ngai maundu maitu ri gutira makania hinya wa Herode wabararite nginya hano Ngai witu no eguthie na mbere na guturathima riu ri ni ndenda uko ngikugira mbai nagwire atiriri ni ndakena muno ni Nelly Matayani mware wa Zayuni ni undu wa gwitikira gukorwo wi hamwe nani ni undu wa kuingira thini wa Facebook ugatwandikira ukaigura twathi na mbere na gucanja murangoro mwena wa SMS no kuri na andu mahura thimo mutikirathimo muno ni Ngai murathimo ni Ngai amwaramie amwende amweke maundu mega meririe magoro yaku ri ni nditigaga gukwira atiriri o muthenya Ngai aromareharehe ke hakuhe nawe koguo ri kuma kuri ni Nelly Matayani na mutungatiri ne shalom tugogo shalom nginya muthenya wa rucio tigona thayo wa mwathani.